Waki wa ndaraca ĩno ya Rũĩ rwa Gakũngũ ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda, ũndũ ũrĩa ũraiga aikari mwena ona kĩgirĩko kĩnene makĩria rĩrĩa mbura ĩthiĩte na mbere na kũringana mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mbica iria tũratũngana nacio nĩ cia aikari makĩgeria kũringa rũĩ-inĩ rũrũ, ndeto ĩrĩa ĩramaiga hatĩka-inĩ nene ya gũthererio. Gũikũrũka ũguo nginya harĩa ndaraca twerirwo nĩ gwakwo, gũtirĩ gwakwo, na atumia mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ rĩrĩa makinya haha he gataraca gaka ga tene, nyonaga atumia akĩmarutaga nguo magathi makĩonagia ciana ciao njaga, ũgacoka rĩu nginya nĩ aibu nene mũno. O rĩrĩ maringa ningĩ magĩkinya haha gataraca-inĩ gaka kanini, marakora maĩ make nĩmo maya rĩu magomanaga haha ũguo. Aikari maugĩte atĩ waki ũyũ nĩ wĩkururĩtie kuona atĩ wanjĩrĩirie oro tene. Ndaraca ĩno tarĩ kuma ndoka gũkũ ndokire gũkũ 2019 na ndaraca ĩno no yakagwo na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩũkuona ĩtirĩ yarĩkio na nona ihinda rĩu no rĩnene. Ithuĩ tũrenda tũrĩkĩrio ndaraca na maũndũ mothe nĩmekwagĩrĩra. Maugĩte atĩ mwene kandarathi ũyũ nĩagĩrĩirwo kũmũrĩkwo kuona atĩ nĩaracũngĩrĩria mĩtino makĩria rĩrĩa kwaura. Na rĩu ndaraca ĩno nĩ twathĩna mũno, niĩ ndokire tene mũno rĩrĩa nginya gataraca gaka gatarĩ gake. Twaringagĩra kamũgogo ũgathiĩ ũkurumĩte gũkuruma, na he mũthuri watwarirwo wa neighbor, mũtumia etagwo Wanjĩni atigirwo tarĩ mũthuri, agũire rũĩ rũrũ na agĩethwo no nĩonekire na agĩthikwo. Koguo ndaraca ĩno nĩikara mĩaka mĩingĩ mũno na nĩtwacaba mũno, na rĩu tondũ ũguo nokuo gwitũ tũgũthama tũthikũ. Morĩtie rũhonge rwa kũramata barabara na waki wa ndaraca gũkũ bũrũri-inĩ gwĩka mĩtũkĩ, kuona atĩ rĩu kwĩna mũiyũro mũnene wa mbura na me ũgwati-inĩ. Ĩno no ĩhingũre ĩria na Gakũngũ, tondũ nĩ ĩria ĩrakũra, nĩ ĩria ĩna andũ aingĩ mũno na kwĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda gũikara tondũ kwĩna space. Mau me ngurubani magoka, no kĩgirĩrĩria nĩmamenyaga kwaura mathiũrũrũkaga njĩra ndaihu mũno na mbeca nyingĩ mũno. Aikari aya makiuga atĩ ciaigana nĩ ciaigana, gũkũ makĩũria makinya ma narua gũtacũkio nĩguo kũnina thĩna ũyũ. Thing'a nĩwe wambĩrĩirie ndaraca ĩno rĩrĩa arĩ wathani-inĩ kana rĩrĩa arĩ mũthuri, rĩu akĩehera atigire ĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu o rĩu ũrĩa wĩho tũtirona ona angĩkorwo kaũndũ ekĩte nĩ kanini mũno, ũguo Kahinga nĩarutĩte wĩra mũnene, ũrĩa wĩho kawĩra karĩa arutĩte nĩ kanini, ũguo ithuĩ no tũkene korwo no amĩharakice, no thĩna wa ndaraca nĩ wa mĩaka mĩingĩ, ti wa mĩaka mĩnini, nĩ mĩaka mĩingĩ. Ndaraca ĩno ĩnyitithanagia matũra ma Thiba na Ngurubani, na ũguo nĩ ya bata makĩria kũrĩ aikari mwena ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gakũngũ Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.